Kurumirira itua ria thirikari ria kunina kaimana uhuthiri wa maratathi ma naironi guku bururi-ini, endia indo iria ingihuthika handu ha maratathi ma naironi ni manjitie gwithagathaga ni amu kahua gakirie kwirua. Endia matuka-ini manene ta supermarket ni manjitie gwithagathaga gutigira onao ni matwarithia na mbere wendia wao ta mutugo, turia turataririo ni Karanja uria niwe murugamiriri wa wendia supermarket-ini ya Naivas. Nitugeretie na njira nene na ithu kuoya uhoro ucio na niturageria go pack indo maratathi ma box-ini kwa cartons. Thoko-ini ya Karioko atumia ni mehotorete gutigira ni mongerera namba ya ciondo iria marendia ni amu ni merigereire aguri gukorwo makiongerereka na njira nene. Sasa kwanza ndio itakuwa na bei kali kiondo, sababu zile zitakuwa karatasi zitapatikana kidogo, sikitengeneza kiondo, biashara ya viondo itakuwa bei mzuri, sababu zitakuwa chache. Ukikuja hapa hii nitakuuzia 3,000. Ciondo cingicoka maratathi mangithira, ciondo no ikorwo ci wira-ini, tondu wega wa kiondo wagura ni ukugura goro no wagura ni giguikara na plus nituku promote ara marutaga wira wa moko. Tau wa maitu itu ara marutaga wira wa gutuma ciondo icio makarehe ni magire wira. No riu ciondo cingicoka ni makuhota gutuma ciondo na makarehe na tukendia. Wira itu no uhaice na nitwambĩtie kuona andu mambirie kwihariria kugura ciondo. Oho Merimbete uria ni mutumi na mwendia wa ciondo ni aratariria bata wa kiondo hari muturire wa mutumia akiringithania no uhuthiri wa maratathi ma naironi maria makoretwo makihuthika kwa miaka mingi makeria. Watoko hii kiondo ni musuli makayua kwa sababu hii kikaanga siku wanapana pepa mwaka mzima, lakini hii unatumia ukatumia sana mpaka ukaona tunakuya design nyingine. Oho Mbete akoria Kenya gwitikira gucokerera uhuthiri wa ciondo ni amu wasichana ala mnaelewa hii ni ciondo musuli. Bururi kunina uhuthiri wa maratathi agukorwo ari ikinya ringi hari gutigira biacara ya ciondo ni yagacira guku bururi-ini toria yagikoretwo hau kabere. Ngite nderithiria Kameme TV, njita Kamau wa Mwangi.